ya Akenya arĩa mekwiyumĩrĩtie kwa wĩingĩ gutigirira nĩ manyita itemi harĩ guteithiriria ciana iria irĩ na thĩna wa ngoro kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti wa ngarama ya ũrigitani nĩ ciateithĩka. Makiyumiria kwa wĩingĩ ihenya-inĩ rĩrĩa rĩgũtabanĩtio nĩ thibitari ya Mata rĩrĩa rĩũĩkaine ta Mata Heart Run. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria ihenya rĩrĩ, mutumia wa mutongoria wa bururi Margaret Kenyatta nĩ atugĩrĩtie ũrũgamĩrĩri wa thibitari ya Mata nĩ wĩrutĩri wao harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. It's an amazing event and has been sustained by the likes of people like you who turn out every year to join hands and support a cause that is close to all of us, to touch a child's heart. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitari ya Mata Professor Dominic Mwenja nĩ augĩte mbeca iria ikũnganio nĩ igũteithĩrĩria harĩ ũrigitani wa ciana iria irĩ na thĩna wa ngoro na ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti. Most of them are from very poor backgrounds and their families cannot afford the cost of a cardiac procedure, which means either a death sentence, a continually declining health status, and the Mata Heart Run addresses those young people who come from poor family backgrounds so that the money that we raise goes towards those heart procedures. Mahenya maya nĩ matabanirio mũciĩ-inĩ ya Nyeri na Ikuru ona Mombatha kũrĩa atongoria matiganĩte manyitĩte itemi harĩ mahenya macio makĩgathĩrĩria ikinya rĩu. We appreciate the Mata Hospital and this very noble project where they touch the lives of those that are not able and especially where the heart is concerned. Haya mambo yalikuwa yanatendeka Nairobi tu, lakini sasa tuko katika kaunti 9 na tukienda mbele tunataka tuwe katika kila kaunti. Ciana magana merĩ nĩcio itanyĩtwo kũgunĩka na ikorwo ikĩrigitwo na mbeca iria cikũnganio mahenya-inĩ maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'u wa Mũngai.